Mutino uyu urahanikire mathaa-inĩ ma thaa 2:30 cia ũtukũ itũũra-inĩ rĩa Kianũgũ kaunti-inĩ ya Nyandarua na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 5 a bamĩrĩ ĩmwe gũkĩrĩkana maraumĩte mathiko mwena wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Arĩa marahutirio nĩ mutino uyu hamwe na ndereba wa matatũ maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Nyahururu na magatarĩria ũrĩa mutino uyu urahanikire. Tulikuwa kwa kiti cha nyuma, kile tulisikia tu ni brake za gari zikikanyangwa, halafu tena impact kubwa ambayo baadaye tulijipata gari yetu tumejipata kwa accident, na tukaona person yenye iligongana na hiyo gari imeanguka na ikawa imerushwa kwa pande ya OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Timono Ndingo nĩekĩrĩtie ũhoro ũyũ mũkonde, akiuga ndereba wa ngari ĩno mũthemba wa Toyota arateire mwerekera thutha wa ngari ĩno gũtũrĩka kũgũrũ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ngari ĩno kũgaragara na kũringana na ngari ya matatũ. Na ni kama walikuwa wame overspeed kabisa. Sasa hiyo overspeeding yao wakifika hii position wakapata tire burst. So in the course of kupata tire burst wakaanza kuiroll na kugonga gari ya 2NK which was coming ikienda towards Ndaragwa, na baada ya kugongana hii ikatupwa kando ya barabara. Arĩa makuire nĩ ndereba wa ngari nini, ciana ciake 2, mwarĩ wa nyina na mũndũ ũngĩ ũmwe. Mutumia wake ũrĩa ũrarĩ ngari-inĩ ĩyo aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Nyahururu thutha wa kũgĩa na nguraro njũru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wacuka wa Mainam.